Tuyoka mwathani tumweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Tuyoka mwathani tumweregerere andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. No guku kwa Ngai na turi andu a Ngai. Andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. No guku kwa Ngai na turi andu a Ngai. Tiga ni mwathani utwendete muno tungiri guthira woi kuninukio biu. Ngakunyita ugeni origi mwiroreri witu na ngacokia ngatho ni uthiga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya nguririkanagia ati guku ni kwa Mumbiza TV koguo warikagie kuona video citu tigagirira ni ra subscribe na oho ni ragitutigira comment yaku hau mwena wa comment section. Turakora o muthenya na tuthiaga na mbere na gukumenyithia maria maragihanika kana maria maragithie na mbere guku mwena wa online guka ni Facebook, TikTok undu umwe na YouTube. Riu mwiroreri witu ndeto cia umuthi cikigie muini uwikaine Dennis Mutara wa Kamau uria ni muini nguthi muno uria kiumite kuria mwena wa Murang'a County. Dennis Mutara ndeto ciake ciagithire na mbere muno mwaka-ini wa 2020 kumanagia riria akigiire mutino wa barabara na nginyanagia hindi iyo muturire wa Dennis Mutara ni wacenjirie kuona nginyanagia na riu Kenya aingi matigirwo na ciuria cia kuria kai Dennis Mutara athire ku. Dennis Mutara akoineire nyimbo ta wendo ni muhiu ithuwe turi a Ngai ithe witu ona ikumbiria Ngai na ingi nyingi iria cigituraga cihuragwo ni mafans ake o hindi iria makienda kuririkana muini uyu. Ndeto iria iragithie na mbere guku mwiroreri witu ni ati Dennis Mutara ni arikite kuonekana o ringi kuria mwena wa Murang'a County mwena wa Uthaya kuria egukinyititwo ugeni akorwo akina indi gukiringana na video iria iragithie guku mwena wa online. Dennis Mutara ni atiga a Kenya aingi muno na ciuria nyingi iria cikigie mwiri wake kuona akionekire anyitirirwo ni athuri eri o haria ekwambatagio njukua-ini na ni ngukorwo ngigwikirira video ni tondu gukiringana na video ino mwiroreri witu Dennis Mutara arakioneka atekuigwa wega ona hanini na agakioneka ahinyiriirio ni mwiri kuria egukinyititwo ugeni akorwo agi-perform na oho ni harakionekana mwiritu gukimukuire indo na video ino niyo yatiga a Kenya na ciuria nyingi. Ria mwisho mwiroreri witu ndeto iria ciagithire na mbere cikigie muini uyu kuma kuri uria umunyitiriire muno ugwitwo Karangũ wa Muraya gwagitwikire ati ngari ya Dennis Mutara ni yakirikia kuiywo na yagikorwo igikiyirwo kuria mwena wa Keno kuria gutamenyekire nu indi mundu gwitwo Karangũ wa Muraya ni arekereirie ndeto icio akionania ati ni aturwo ni ndumiriri iyo na thutha ucio Kenya aria makoretwo magurire mundu gwitwo Dennis Mutara ngari ino matikigana gukorwo magikimenya kana ngari ni yonekire kana hihi gwathire atia ona kana thaici ni wikaraga na mundu gwitwo Dennis Mutara. Kuri mwaka-ini wa 2023 mwiroreri witu ndeto cia Dennis Mutara nirio ciagicokete guku mwena wa online riria mbica ciake ciagitambaga mwiri wake ukiri thi muno na ahinyiriirio aginyanagia kuria akuganeirio agitwarwo thibitari. Ndeto ici ciarehirwo guku online ni mundu gwitwo Karangũ wa Muraya ukinyanagia kuria onekire amutwarite thibitari indi thutha wa thiku ciganona
mundu gwitwo Dennis Mutara ane acokire akirekererio na mbica iria ingi Akenya monire ani ati Dennis ni arekereirio mugima akuona agitwaritwo thibitari akuanirwo na agicoka gwikorwo agikiuma mugima na akionekana erugamitie nginyanagia kuria Karangu wa Muraya arekereirie ndumiriri na akiuga ati nginyanagia na hindi iyo Dennis ni ahotete gucoka mucii na gukirikana makire na wiguano mwega na wendo wao na mutumia wake na nginyanagia riu mwiroreri witu gwiciria ni kahinda ka mieri iganona kumana na riria mundu ugwitwo Dennis Mutara akionekire guku mwena wa online. Ndumiriri iria ciagicokire gukiumira thutha ucio mwiroreri witu ni ati andu matiganite ni makorirwo makiyumiria aria makiugire ni marirugamagira mwini uyu na ti ungi ni Dennis Mutara wa Kamau ni marikoragwo magikimenya uria mwiri wake urathi na mbere akiria araria kana kiria arahuthira ona kana kongikinya ni egucoka thibitari ni marikoragwo magicugurika na gucoka gwake gwa thibitari na atongoria aya umwe wao akiri mundu gwitwo Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na nginyanagia kumana na hindi iyo tutikire twakiona mundu ugwitwo Dennis Mutara agicokete guku mwena wa online kumana na hindi iyo gugitwikaga ati Dennis Mutara eri sawa na gukiringana na ndumiriri ya mwisho ni ati Dennis Mutara ni agikorirwo agikiywo ngari yake kuma kuria mwena wa Keno indi thutha ucio mwiroreri witu kuri December mwaka muhituku wa 2024 niguo twagicokire tugikiona Dennis Mutara ni akorwo kinyitanira na Gavana wa Murang'a County niwe Kang'ata igogona riria kihanikaga akuria mwena wa Murang'a rego kinyitirira ainiere makiumanite na county iyo Dennis ni agikoretwo origi akionekete igogona-ini riu akuria agikorirwo agikiaria na andu magikiona ati muini uyu ario sawa indi video iria yagikorwo igikirekererio muthenya wa umuthi yakionania Dennis Mutara anyitirirwo nginyanagia kuria amafanza make na Akenya aige magetigo na ciuria nyingi hihi niki kirathi na mbere na muturire wa mundu ugwitwo Dennis Mutara no mbica cia mwisho iria ciagikoro cigithie ni ati ni gukinyitirirwo kuria gutakire kurerikana hihi muturire wa Dennis kana health yake ikihana atia kana ona hihi no ukikoragwo agikirora mundu ugwitwo Dennis Mutara nginyanagia na riu macio na magi maingi mwiroreri witu nimo tugithiga na mbere no gukumenyithia guku kwa Mumbiza TV ririkana ndakwira tukumenyithagia maria maragithia na mbere guku online ona kana station kugikinya ati muini o wothe ni ukorwa gikirigo ukimanira na health ino no tugikorwo na mbere na tugikumenyithia tuthiaga na mbere na gukumenyithia maria marahanika guku online koguo hindira wona video citu tigagirira ni ura subscribe na ino niyo video iria yakirekererio kuma kuria mwena wa Murang'a County. Yetsa. Welcome back Mr. Mutara. Dennis Mutara. Ijebole kwa dudo kwa mwena wedo wa Dennis Mutara karibia tafadhali. Is he coming back for the stage? Okay, okay. Kuheraria. Nigala tuania mabulio yo wedo wa Karibuni. Okani, karibia. Okay, tupe sauti ya mashini ya DJ tafadhali. Okay, sawa, tukuherarie. Sawa, tukuherarie nigetha muthuri uyu agithie kumba form. Oni andu othe aria mamwendete na tucoke tuge Ngai amurathime. Okay, DJ kidogo tu. Tabarokia muthimo. Ciugo cia Ngai na ire hinya. Ite tiguo. Na mwe nyimbo cia muthuri uyu. Na mwe nyimbo cia bata. Ite tiguo. Na tondu gutire mundu utangirwara.